Thirikari kũragĩrwo nyoni igĩrĩ na ihiga rĩmwe thutha wa magoti kũrũgamia ũngania wa igoti rĩa nyũmba na mũbango wa gũtwara maabitha a borithi bũrũri-inĩ wa Haiti. Igoti kũrarĩrĩria kũrekereria itua rĩarĩo cira-inĩ wa gĩkuũ kĩa Monica Kimani thutha wa mũtangathi Jackie Maribe kwaga gwĩkinyia igoti-inĩ gũkĩrĩkana nĩ mũrwaru. MCA amwe a Naikuru gũkĩrĩra Senator Tabitha Karanja nĩ kwendekithia gavana Kĩhika hagũrwo gũkũ Tabitha akiuga ndũgamano irehetwo nĩ nyota ya mũgũnda ũrĩa ũramererio matania andũ kĩũmbe. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Musha, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Na rĩu tũkĩambĩrĩria, Akenya arĩa mararengagwo igoti rĩa nyũmba rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa gũkorwo magĩkena kwa ihinda thutha wa igoti rĩa gũcokia macira riko kũgiria thirikari gũthiĩ na mbere na kũngania igoti rĩrĩ nginyagia macira marĩa mandĩkithĩtio ma kũregana narĩo mathikĩrĩrio na matuithanio. Ona gũtuĩka Akenya moete itua rĩrĩ ta ithumũra, itua rĩrĩ nĩ igũtha inene kũrĩ thirikari nene, kuona ica ikuhĩ President William Ruto akoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũhũrĩra ndebe igoti rĩrĩ akiuga atĩ nĩrĩ kũnyitĩrĩra hanene tabarĩra cia waki wa nyũmba cia raithi, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũngĩtio DT. Mwandĩki witũ Bataro wa Mwangi niwe ũratũhingũrĩra na riboti ĩno. Nĩ igoti rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩgucanĩrio kwa ihinda kuma rĩhĩtũkio kũhĩtũkĩra watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 kũrĩa acirithania makoretwo magĩtigĩrwo wĩra wa gũtuithania kana Mũkenya no akorengwo igoti rĩrĩ kana ca. Ũmũthĩ igoti rĩa gũcokia macira riko nĩrĩo rĩhũrĩire mũcimario ũngĩ harĩ kĩoneki gĩa thirikari ya Kenya Kwanza harĩ waki wa nyũmba cia raithi kũrĩa rĩregete kũrũgamia itua rĩa igoti nene rĩrĩa rĩendekithĩtie igoti rĩrĩ rĩtige kũnganio kuma kũrĩ Akenya amu nĩ mũgarũ na watho. Acirithania Lydia Chode, John Mativo na Mwaniki Gacoka arĩa maratongoragia cira ũyũ nĩo mareganĩte na wendi wa thirikari wa gũthiĩ na mbere gũcerehũra mĩcara ya Kenya arĩa andĩke mawĩra nĩguo gũtwarithia na mbere waki wa nyũmba ici. Rĩu acirithania makiuga cira ũyũ ũthiĩ na mbere ũngania wa kĩgĩna gĩkĩ ũrĩ mũrũgamie. Kũringana na ndũmĩrĩri ya acirithania ya gũthiĩ na mbere na ũngania wa igoti rĩrĩ kũngĩkorwo kũrĩ mũgarũ na watho, kuona igoti rĩngĩgakinyanĩria itua rĩa atĩ igoti rĩrĩ nĩ mũgarũ na watho, Mũkenya ndagakorwo na ũhoti wa gũcokerio mbeca iria angĩkorwo arengetwo iria cingĩkorwo irĩ mũgarũ wa watho. Ningĩ kwaga mũtaratara wa watho wa ũramati wa kĩgĩna gĩkĩ gũkoneka ta mũhĩnga ũngĩ mũnene harĩ gwĩtĩkĩrio kwa igoti rĩrĩ, o hamwe na uge wa igoti nene wate igoti rĩrĩ rĩtirĩ na ũigananu kuona rĩendekithĩirio o kũrengwo mbeca harĩ Akenya arĩa mandĩkĩtwo mawĩra. Nĩ itua rĩkinyĩire Akenya na kũhĩmbĩrio nĩo na gĩkeno. O igoti rĩrũgamagĩrĩra kĩhoto kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa katiba ĩrĩa itũ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa maugĩte it's an unconstitutional nĩ kuga ũndũ ũcio ndũrĩ thĩinĩ wa katiba itũ. Koguo igoti rĩna kĩhoto kũrũgamia na kũrĩagĩra kĩene igoti rĩu. Tũkũhoya President Ruto afuate ũrĩa igoti rĩatua na andũ a Kenya Kwanza maheshimu igoti matongoretio nĩ President na andũ acio kĩothe. Kuuma maugĩte ũhoro wa kũhĩtũkia gwĩtia igoti kĩa hinya, ingĩhoya tondũ marũgamia igoti macenjio rũciũ moke na ũndũ ũngĩ mwerũ tigo wa gwĩtia igoti kĩa hinya. Aingĩ ao makoneka kũnogio nĩ wongerereku wa kĩgĩna kĩrĩa kĩrarigĩrĩria moko-inĩ ma thirikari kĩrĩ ta magoti. Itua rĩa igoti rĩa nyũmba ũguo rĩatua nĩ matheri tondũ igoti rĩatua ma no ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu niĩ nĩ ngwenda njũrie igoti project icio rĩ tondũ nĩcirĩte mbia rĩ cigũcoka cithiĩ nakũ, cigũteanĩrio ũguo mbia cia Mũkenya ciũrĩre iria koretwo akĩrengwo. Niĩ no njũrie na gĩtĩo tu igoti rĩtĩkĩre gũikara thĩ na president wa Kenya mahote gũthondeka njĩra ĩrĩa njagĩrĩru. Kumana na itua rĩrĩ rĩu ngwatanĩro ya andĩkani ya FKE nĩ ĩrutĩte ndũmĩrĩri kũrĩ andĩkani othe kũrũgamia ũrengi wa kĩgĩna kĩrĩa makoretwo makĩrenga harĩ aruti a wĩra othe. No kĩũria kĩnene nĩ harĩ itua rĩrĩ rĩatiga kĩoneki gĩa thirikari kĩa waki wa nyũmba cia raithi kuona kĩgĩna gĩkĩ nĩongerera mwĩhoko mũnene harĩ gũkinyanĩrio gwa tabarĩra ici iria irathiĩ na mbere icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri kũrĩa rĩu gũkinyanĩra kana kũharagana gwacio gũtigĩtwo moko-inĩ ma magoti. Harĩ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataro wa Mwangi.
Nĩ ngatho mũno makĩria Bataro wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ona tũgũkorwo tũkĩmũrĩka marĩa megũkorwo makĩyumĩria thutha wa itua rĩu rĩa igoti oro hamwe na ndũmĩrĩri kuma kũrĩ mũtongoria wa bũrũri. Tukĩmũrĩka riboti ĩngĩ, thirikari nĩ ĩgũtĩa itua rĩa igoti rĩgiĩ kũrũgamia kũrengwo kwa magoti ma waki wa nyũmba cia raithi nginyagia cira ũrĩa ũrĩ igoti-inĩ ũthikĩrĩrio na ũtuithanio. President William Ruto no heanĩte kĩĩranĩro gĩkĩ akiuga atĩ watho ũrĩa ũrathondeketwo wa kĩgĩna kĩa nyũmba nĩ gũteithĩrĩria gũthinga mĩanya ya kĩwatho ĩrĩa igoti rĩmũrĩkĩte. Ona gũkĩrĩ ũguo, President augĩte waki wa nyũmba ici no ũgũthiĩ na mbere ona thengia wa igoti kũruta rĩathani rĩarĩo. Nĩtũgũkorwo tũkĩmũrĩka riboti yo kahinda gatarĩ kũraya ĩrĩa tũharĩirio kana ĩrathiĩ na mbere kũharĩrĩrio nĩ mwandĩki witũ Kimani wa Ngũnjiri. Kwa ihinda rĩrĩ reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ ĩgiĩ itua rĩngĩ orĩa igoti na mũbango wa thirikari gũtũma maabitha a borithi bũrũri-inĩ wa Haiti gũthiĩ kũigithia thayũ bũrũri-inĩ ũcio nĩ rĩringĩte ihiga thutha wa itua rĩa igoti atĩ mũbango ũyũ nĩ mũgarũ na gatiba. Akĩrekereria itua rĩrĩ, mũcirithania Chacha Mwita augĩte kũringana na ũrĩa mũbango ũyũ watwarithirio nĩ mũgarũ na gatiba na koguo ndũbatie gũthiĩ na mbere. Na kũringana na itua rĩrĩ, kanjũ nene ya ũgitĩri wa bũrũri ndĩrĩ na ũhoti kana ndĩtĩkĩrĩtio kĩwatho gũtua matua ta macio o tiga tu kũrĩ rũhonge rwa mbirarũ KDF. Mũcirithania Chacha Mwita nĩ aheanĩte mũkana atĩ itua o rĩothe rĩa kanjũ ya ũgitĩri gũkinyanĩria mũbango ũyũ rĩgũkorwo arĩ mũgarũ na watho na gatiba ya bũrũri. Tarĩki 24 mweri ũyũ wa mweri wa 10 mwaka mũhĩtũku, Njũng'e Mũhera mũcirithania Mwita nĩ aheanire itua rĩa kũrũgamia mũbango ũyũ nginyagia cira ũyũ ũtuithanio ũrĩa wahandirwo igoti-inĩ nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Third Way Alliance Ekuru Aukot. The judge has outlawed that declaration. It's quite unheard of that somebody will just want to wake up one day and say that he's sending troops to 1,000 miles away in Haiti. So the court has said that it's unconstitutional. So let me just clarify 3 aspects of the judgment. Number one is that, first of all, we were being blamed in the petition that we went prematurely to court, whereas the parliament was considering that matter. And the court indeed found that as at the time that we were in court, a decision had been made by the National Security Council. So there's no premature aspect of the petition. But number two, which is extremely important, is that the National Police Service, the wording of the force as employed in the Constitution, does not connote National Police Service to the extent that the force only means our Kenya Defence Forces, which is the Kenya Army, the Kenya Navy, and the Kenya Air Force. So in that regard, the National Police Service cannot be deployed outside this country. And the court has given direct finding and declarations to that effect. Na tũgĩcokerera riboti iria gũkũmenyithĩtie ĩgiĩ itua rĩa igoti rĩgiĩ igoti rĩa nyũmba, thirikari nĩ ĩgũtĩa itua rĩa igoti rĩgiĩ kũrũgamia kũrengwo kwa magoti ma waki wa nyũmba cia raithi nginya cira ũrĩa ũrĩ igoti-inĩ ũthikĩrĩrio na ũtuithanio. President William Ruto nĩ waheanĩte kĩĩranĩro gĩkĩ akiuga watho ũrĩa ũrathondeketwo wa kĩgĩna kĩa nyũmba nĩ gũteithĩrĩria gũthinga mĩanya ya kĩwatho ĩrĩa igoti rĩmũrĩkĩte. Ona gũkĩrĩ ũguo, President augĩte waki wa nyũmba ici no ũgũthiĩ na mbere ona thengia wa igoti kũruta rĩathani rĩarĩo. Sisi tumewaambia wale wako kotini, tunaheshimu mahakama na tutaenda kufanya appeal na tutatengeneza sheria ili mambo ya vijana wa Kenya, ajira ipatikane. Vijana mamilioni wanahangaika madukani vijijini kwa sababu wamemaliza shule lakini hakuna mpango ya vile watapata ajira. It is the first time in the Republic of Kenya that we have an administration that has a clear, demonstrable, practical plan on how to create job opportunities for the young people of Kenya, because we have millions of young people posing existential threat to our republic unless we do something about their employment. Vijana tumekubaliana jameni? Pale kwa housing, tunahitaji architect, tunahitaji quantity surveyor, tunahitaji engineer, tunahitaji mason, carpenter, plumber na wale wengine wote. Watu wa hapa mpaka mtu ya mkono anahitajika pale.
Tuko pamoja? Pia tunahitaji watu wa kufanya makampuni ya simiti, tunahitaji watu wa kufanya makampuni ya chuma, tunahitaji wale watatuletea mawe na kokoto, na tunahitaji kila mtu. Tunapanga kuhakikisha kwamba vijana 1,300 watapata ajira kabla ya mwisho wa mwaka huu. Ndio tuhakikisha kwamba vijana wetu wako na ajira. Vijana wa hapa Mutati, mko tayari? Mahakama imesema leo, mahakama ya rufaa, tutaheshimu uamuzi wao, lakini pia vile mliongea na judiciary na mkaongea na viongozi wetu bunge akiwemo spika, na sisi kwa bunge tutatekeleza wajibu wetu wa kuunda sheria, tutengeneze sheria mpya ili mpango ya housing iendelee vile wananchi wapange. Na nitwambe tweherere icio. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga no ithiete na mbere na mubango wa gwaka thoko cia kiriu, thoko cia ria Kiania, Kĩbĩrĩgwe na Togonye, ikihingia thoko 19 iria ciakĩtwo ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3. Gavana wa kaunti ĩno Anne Waigũrũ augĩte thoko ici nĩ ikũhotithia arĩmi kuona kũndũ gwa gũtwara magetha mao, ũndũ ũrĩa onjoria makenereire, makiuga thoko ici nĩ ithondekete mĩeke ya mawĩra. Wainina Wakĩarie na ndeto ĩno makĩria. Waki wa thoko cia kĩrĩu kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, mĩhang'o ĩno ĩgĩtwarithio na mbere nĩ thirikari ya kaunti gũtigĩrĩra onjoria marĩ na kũndũ kwega gwa kwenderia indo ciao. Kũringana na Gavana Waigũrũ, thoko 16 nĩcio irĩkĩtie gwakwo, na thoko cia ria Kiania, Kĩbĩrĩgwe na Togonye ikĩhingia thoko 19. Waigũrũ akiuga muoroto nĩ gũtigĩrĩra arĩmi marĩ na kũndũ gwa kwenderia magetha mao. We have constructed 16 fresh produce aggregation centers across the county. Additionally, this year, the construction of the additional 3 centers in Kiania, Togonye, and Kĩbĩrĩgwe will have been completed to bring the total to 19. Thoko ya Togonye wa dini ya Mũrindũko nĩ ĩmwe ya thoko iria igũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ arĩmi. MCA wa wadi ĩno Charles Nyamũ akiuga wadi ĩno ĩrĩa nĩ ya ũrĩmi marĩrehaga magetha mao gũkũ, kuona thoko ĩno ĩrĩ na mĩeke ya endia 2,000. Thoko ĩkwa na ũteithio mũnene mũno nĩ ũndũ Mũrindũko in general ni wadi ya ũrĩmi, na thoko ĩno tũreciria nĩ ku indo ta nyanya, marigũ, iria irĩmagwo itũra rĩrĩ, ona mbembe na mboco iria iretagwo nĩ arĩmi gũkũ, agũri magoka makaigĩra gũkũ. Douglas Gĩconi nĩ mũikari wa Mũrindũko akiuga nĩ marorĩtwo nĩ mwĩhoko wa kũgĩa na thoko makĩenderia indo ciao njambura-inĩ, no ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2 rĩu makĩirwo thoko ya kĩrĩu nĩ thirikari ya kaunti. Ndũmĩrĩri yake ĩkinyĩtwo mbaru nĩ Joyfrey Maina. Guo mũrona mĩeri 3 ti mĩthiru, ũngĩthiĩ mũno no ũkire mĩeri 2 ĩrathiĩ nuthu rĩu, na rĩu nĩ tũrona hau ũkinyĩte nĩ wĩra ũrarutwa nĩ ona wikĩtio maitho mũno. Andũ nĩ mendagĩria na kũu nja, no rĩu nĩ macokete rĩu makona ũthii wa na mbere, nĩ rĩu kuna mũrika mũici na nginya mbere cioro ciarĩ thĩna, na rĩu nĩ twakĩrwe kĩoro kĩthaka barĩa. Mwena wa ria Kiania mũkũrendia gĩkeno kĩa onjoria no ta gĩkĩ, makiuga marendagĩria indo ciao ndoro-inĩ. Grace Karemi akiuga na agũri matirokaga, no rĩu thoko ĩrĩa makĩirwo ona nĩ gũkorwo na onjoria aingĩ. Mahinda marĩa twatũraga gũkũ ndoro-inĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩretĩkĩrire gũka gũkũ thoko tondũ kwarĩ gũthũku mũno, no rĩu kuma twakĩrwo nĩ gavana witũ wa igũrũ nĩtũraigua tũkenete mũno. Minister wa ũrĩmi thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga Ndagĩtarĩ John Gachara augĩte kaunti ĩno nĩ ya arĩmi, na rĩu thoko ici igũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ onjoria. Gũkũ Mũrindũko nĩ kũndũ kwĩ na potential nene mũno ya irio cia gũkũrio na maĩ ta watermelon na nyanya, kwoguo wĩra ta ũyũ nĩ wĩra wa kĩguni mũno. Thoko-inĩ ici kũrĩ na maĩ ma kũigana, cioro njega, kũndũ gwa kũiga ngari, o ũndũ ũmwe na matawa, na onjoria marĩendagia indo ciao nginya mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thoko-inĩ ya Togonye Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina Wakĩarie.
Ni wega waina wa kiarie ni undu wa riboti iyo ni ngatho we urathie na mbere gutwarana hamwe na ithwe twitikirite humukio ro hanini no twina riboti makiria wona twacokereria. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kumemwe nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Here comes the grand event of Africa Cup of Nations 2023. Watching all the stars of 24 countries for one champion. See traditional powerhouses defending their glory. And watch out. He tried to cross it in. Dark horses are racing for the top. Surely the winner. Try your best and lift the trophy. Start Time Sports. Beyond passion. Ihinda ria kuoya ikinya wigire kanyamu wige stress thi nirio riri ndeto mwaki ire haha riu no ihotanire kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagika eno ni undu muhuthu muno uraigira M-Pesa ugekira paybill number 155571 account ugekira Kameme nayo amount ne shilingi 50 uthie nginya 1,000 tumuloto marakwira ndukamairirie niamu ino niyo njira huthu kwihotanira kuma 10,000 nginyagia 300,000 muthako uyu ni muhitukirie BCLB na ndutikirite guthako ni mundu wa thio maka 18. Muikari wa Kasarani na matura maria marigiceirie Jumamothi ino Kameme FM tunyitanire na thafuni wa Deto ni tugakorwo haria nja ya Power Star Supermarket Kasarani kwambiria thaa 5 rucini. Ni ukeyumiria uke twithambe na thafuni wa Deto tuikare turiagitire na tuigata merimu. Wona wagura thafuni muthemba o wothe wa Deto muthenya ucio ni ukaheo mweke wa go spin the wheel wihotanire iheo mama. Be Deto sure. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Ne ngatho muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithwe. Na riu itua cira-ini wa gikuo kia muhuri biacara Monica Kimani uria ugumeire Joseph Irungu kana Joey na mutangathi Jackie Maribe niritiriryo nginyagia tariki 15 mweri wa gatatu mwaka uyu kurumirira kwaga gwikinyia igoti-ini kwa Jackie Maribe uria wakiri wake Katwa Kigen oigire ni murwaru na kuringana na mushirithania uria ukwagirirwo ni kuruta itua riri Grace Nzioka no nginyanagia ekwirwo othe makorwo igoti-ini itua riri rikirekererio na nikio umuthi atanarekereria itua ria igoti. Mwagi wa wawira na ndeto ino makiria. Kiroko kia umothe igoti-ini inene ria Mirimani mwikoiro munene hari cira wa gigo kia muhuri biacara Monica Kimani Joseph Irungu kana Joey ni ekinyirie kumenya ituria igoti cira-ini urio magomeire inde-ini ria miaka 6 mari na mutangathi Jackie Maribe. Na thutha wa gweterera kwa ihinda mawakiri ya miena yothe maraniria kura thutha kumenya kire ate mwikoiro wa keri Jackie Maribe ndoima igoti-ini. Kuringana na wakiri wake Katwa Kigen Maribe ni ateng'eririo thibitari thutha wake kurwara ndwari ya hinahi mbere ya ihinda rikinyite riake gwikinyia bao-ini na aha niho thabari ya itura igoti iteririo. Even as we adjourn this matter, we will all be well informed the reason why we are adjourning it, and of course be well informed that the judgment is ready and I was very ready to deliver it. But as the parties have said, there's nothing we can do about sickness.
And from where I sit, I'm unlikely to deliver this judgment virtually for several reasons. There was no provision made for virtual delivery today. Mwena wa thitango na mawakiri a Joey matinaregana na ihoya kuri igoti kuheana gwa itua riri gutirio nginyagia riria mucirithania kuheana muthenya wa kuheana itua riri. Joey na Maribe mathitangirwo na cira wa gikuo kia Monica Kimani mwaka-ini wa 2018 na riu kurekererio gwa itua ria igoti kuraririirio nginyagia tariki 15 mweri-ini wa gatatu mwaka uyu. So I want to confirm to you that I'll be ready, willing, and God willing, of course, be available on the next date for judgment to deliver this judgment in an open court and in Nairobi. Mucirithania Grace Nzioka oereire cira uyu kuma kuri mucirithania James wa Kiaga uria wathamirio igoti-ini ria guthikiriria na gutuithania macira ma njuragano na gutwarwo igoti-ini ria guthikiriria macira ma biathara. Handu-ini ya Kameme TV ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira. Tukimurika riboti ingi, arwaru a murimu wa cancer guku bururi-ini riu mari na mwihoko thutha wa thibitari wa Kenyatta University uria ukoretwo muhari-ini wa mbere hari uthurimi na urigiti wa murimu uyu kwamukira mashini ya kiriu ya guthurima na kurigita cancer. Thibitari ucio wamukirite mashini iyo riri uthiite na mbere na kuongerera mashini cia kurigita mirimu mwanya mwanya niguo kunyihia thabari ya Akenya guthie gwetha motungata ma urigiti nja wa bururi. Mwandiki witu Matthew Ndungu na Detweno makiria. Mashini ino ya muigana wa shiringi milioni 7 heanitwo ni kambuni ya AstraZeneca. Murugamiriri munene wa thibitari wa KU Ahmed Dagane akiuga ni guteithiriria hari kunyihia ihinda riria arwaru a cancer mathurimagwo hari hamwe na kuhurwo mbica cia urigiti. Dagane augite thibitari ukoretwo kiamukira arwaru a cancer gatagati ka 40 na 50 kiumia, akiuga mashini ino igukorwo ari uguni munene hari gutangikira arwaru aya kuona ino hoti wa gutungatira arwaru 20 o muthenya. About 50 interventional radiology patients being attended to every single week. The introduction of this new machine is a significant milestone for the hospital, bearing in mind the number of patients continues to rise. Thibitari ino igite kigina kiiganu keheri-ini gia kugura mashini cia ikiro cia iguru cia kuheana motungata ma urigitani. Dagane akiuga muoroto wao ni kuhukia thabari cia Akenya nja wa bururi guthie gwetha motungata maya. We are also delighted to note that the other urology patients, this machine will aid in early diagnosis of cancer cases. Ultimately, this will improve turnaround time in diagnosis and treatment of our patients, hence better outcomes. Dagitari John Omitoria ni mutaramu wa murimu wa higo thibitari-ini uyu augite mashini ino ni kugacirithia urigiti wa cancer na njira nene, makiria cancer ya muthiori iria ikoretwo igithumbura arume na njira nene bururi-ini kuona iri na ikiro cia mwanya cia guthurima murimu ucio. 2D imaging of the prostate. The previous machines were only giving us one dimension. So with 2 dimensions of imaging for the prostate, it is easier for you to accurately biopsy a target without missing it. So this machine will go a long way in efficient diagnosis and improving our services here. Mitugite ni mashini kunyihia raini cia arwaru magietha urigiti kuona iri na uhoti wa kurigita arwaru aingi o muthenya ukiringithania na mashini iria ikoretwo kuo. Extra machine will enable us to serve more patients per day without having them to wait in the booking for this service. Kuma thibitari-ini wa KU ritwa riakwa ni Matthew Ndungu. Na riu anyitite mikuma ruhonge rwa githomo mabũrũri-inĩ matatu ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro maria ni Kenya, Uganda na Tanzania hamwe na gĩcigĩrĩra gĩa Zanzibar ni matafanĩtie gĩikaro kaunti-inĩ ya Murang'a niguo kwarĩrĩria mĩhĩnga ĩrĩa ĩgũmĩire mathomo ma CBC mabũrũri-inĩ maya na ũrĩa mathomo maya mangĩgacĩrithio. Thirikari ya Kenya nĩ ũrĩtio ĩige mĩtaratara mĩkinyanĩru nĩ ũndũ wa arutwo arĩa marĩ junior secondary nĩ ũndũ wao kũingĩra thĩinĩ wa senior secondary. Nyambura wa Kiruba na Detweno makiria.
Mutaratara mweru wa mathomo ma CBC urerikana ungigacirithio na njira iria yagereire no ukorwo na uguni munene kuri arutwo no to arutwo tu indi ni nginya bururi na njira ya gutura mieke ya mawira niguo gukuria utonga wa bururi. Anyiti itemi ruhonge-ini rwa githomo kuma bururi wa Kenya, Uganda, Tanzania na gicigirira gia Zanzibar ni magathiririe mutaratara uyu makiuga ungira matu wega no ukorwo uri uteithio munene kuri arutwo hamwe na mabũrũri maya. We need to put money there, we need to put resources, we need to train teachers. So I also call upon other members of parliament from Tanzania, Kenya and Uganda to make sure that they join these movements concerning facilitating about about soft skills and values. Kuringana na uthuthuria uria wikitwo mabũrũri-inĩ maya, arutwo na arutani matire marahota gutaũkwo wega mathomo maya, gũkũ aciari magĩkuithio mũrigo mũritũ wa gũteithĩrĩria ciana ciao mathomo-inĩ maya maria onao matarataũkwo. Arutani matrainwo wega na niturarora uria arutani mangĩtrainwo arĩa me college ona arĩa me kĩrathi kana nĩo pre-service na in-service. Rĩa gatatũ na nĩho hena bata mũno nĩ ũndũ wĩgiĩ mũciari. Maũndũ megiĩ values ta ũndũ wĩgiĩ gĩtĩo, kwaria ũma kana honesty, patriotism, kwenda bũrũri witũ. Mũciari areka atĩa nĩgetha mwana wake akorwo na maũndũ maya? Aciari maraharĩrĩrio atĩa? Mũmbunge kuma bũrũri wa Tanzania orĩtie mbunge kuma mabũrũri maya matatũ kuhĩmbĩria mathomo maya na gutigĩrĩra mbunge nĩ ciathukĩra mathomo maya kĩgĩna gĩa kũigana nĩguo aciari matige gũkuithio mũrigo. Kuweza kufanikiwa katika hii inahitaji ushirikiano na zaidi ya yote tunahitaji rasilimali, kwa sababu hao walimu ambao ndio wako katika usukani wa kuweza kuendesha gurudumu hili ambao watasaidiana na wazazi, kunahitajika rasilimali za kuweza kuhakikisha kwamba hao walimu wanafundishwa. Na kuona gũkũ bũrũri-inĩ arutwo junior secondary marorete kũingĩra thukuru cia senior school, thirikari nĩ yũrĩtio kwarĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru nĩguo ndĩkanahobanĩrio ihinda rĩu rĩakinya. Our education systems, our governments have tried to include these competences in the curriculum. Even at primary school level, we have about 17 skills that are stipulated. We have CBC or competence-based curriculum that was introduced at the lower secondary school. They are there, but then you ask yourself why. And the reason we are trying to dismantle those problems, and we are looking at the curriculum, the assessment, the teaching, but also the parents themselves. Do they actually understand? Shirikiana na wakurugenzi wa mitaala, lakini pia na wa mitihani, watungaji mitihani. Kwa sababu hapo pawili ndo panahitajika hasa kushirikiana kwa pamoja. Kwa upande wa mitaala tunawasaidia waweze kuzifahamu na kuzitambua na kuzitaja zile mahiri ambazo wanataka kuzijenga. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Nyambura wa Kiruba. Na riboti iyo ya Nyambura wa Kiruba niyo ĩgũtũhingira mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Ĩtĩkĩra tucemanie o rĩngĩ wona ciahanda thaa 3 nĩ ũndũ wa riboti ici na ingĩ na njĩra ndikandĩkĩru. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma Nyambura wa Wamusha, njĩtagwo Mũmbi wa Chege, thiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.